254 cio ni DJ 54 ya tutwarithia na turimbo twa hana tari twa gatene tukanitio uguo na nyimbo ihana tari cia kiriu. Oh yes. Oka mix jaga muno auto mundu akaigua wega. Na muthi by the way ni birthday ya ndagitari etagwo ndagitari Gitau. Gitau ndagitari uyu wa Ndorongo. Muri wa Ndorongo. Nganda kiu. Happy birthday Mr. Gitau. Tegi kuria kenda wone Ngai na endo ni andu. Kuma family-ini yake ri. Yes. Tia mara tumwire happy birthday wherever he is. Na aria mamuwe by the way. Mundu cio ni ari kaundu no we kumwira happy birthday by the agukue mwaka uyu uru muno. Kogo he na bata ya gukinyia ndumiriri iyo ya ko nu mundu witagwo ndagitari Gitau wa Ndorongo wa kuma haria mukinyi atondo south brother ya Gigi oko nu mwana kiocio ya thimo yaku riu mwandikire happy birthday daktari umwire happy birthday daktari exactly gwiciano ano arakura na thieta na mbere akurita na birthday by the way na andu aingi riu njokete kumenya ona ni ana guku mbere ti ana ku thutha aza na ku thutha ni amzima na gathai ni wana na hale kafere na ake ni ana guku akirumba yes ndu kuona no maisha na no akana rona Gitau na ngenda kihinda gikiritie kiria February aza ni meri no anju ya riwa yes ni washoka ikorwa te you are celebrating jugaga ati Ubescape Ubescape day toroka kwa tumbo ya mama yako ati Ubescape toroka wa torokire mundu wake wako wega muno mundu wake by the wako weza weza na by the way kwa tumekirire birthday muno ya andu ndirikanaga nderitwo ni mundu ati mathiete gukungwira birthday ya Kagui kao Kagui birthday eni Kagui tereka ingia miakena maundu macio ndukire roisa maro coke menya maundu ta macio ni he maundu tangimenya tondu ta riu nawe ri kayugu kana Nairobi uramenyete ngui cigana mithemba ya ngui ni ndiro mevi arafu ndoka Nairobi ndaigure ku Germany 7 ndigo Germany ile toigua he mburi cietagwo cia Germany ngui niguo mburi cia Germany ti ngui titiari ngui niguo riu ndoka Nairobi ndaigure ni kuri ngui etagwo Germany 7 exactly kumagia hau riu ngagiuka ngimenyete ici ingiri ukamenya kwi ngui cietagwo roteweira hari ingicikaraga nyumba wichi hua kachiwawa yes agandui ndio guciona yes mithemba riu maundu macio na itio iri heagwo nyamu yo tondu okoro he ngui utaheagwo gitio ri no icio riu icio ikona kuicamara ngui igikurehera nyeni mukere ni akurutira mokori wala ri gutinagia tondu ri ngui ona iramenya atiriri watu kumia ngimara nyeni na choice it has no choice yes nige ikurite oguo na yoyo oguo no guo nigwe hana even ndivyo iko yes ranyita ici cia uthungu ri ici cia uthungu let me tell you ikoragwo na kandi nuona yes ikoragwo na kandi ino ri ni yako ikoragwo ikihana history ya ngui ino yes na kana ni thecetwo cindano iriku yagwo guthie kiriniki ri iragwo kundiwa mwori ranyita yes tumaundu twa muthemba ucio tari mefio ati kodi wa mu ni uheke ruma no korwo rio sawa kana ona ngithio wone ndawa ni umekirire ngimaine umekire iguru gwetangire we uri wona meri uri wona uri na kwanywa ati ni mukwaga ngui ndawa cia joka ai ria marenge andu aya ngimakiria na ngui icio ni coka gukora rucini ukamikora kiria nyeki ukarigwo thina niki ati nigethe taike ewe nigo igo ndagurate ni kuri in fact let me tell you andu acio meto gwito uri ni mari nginya kiria groups ciao yes and they meet and they celebrate ni ukugwa ni mareta na kindu gitagwo birthday no gakora kahumbitwo wega muno na hena gakeki nawe ukenaga aku nawe ukena kagui gaku cio tuke turianire we ni kuona iga we ni baitia makwe kuria kunene ukwega ni memburi Mitaira rugongori
Ngui okira ngui ngari. Yes. Yes. Ametwara birthday ya kagui kange. Ametwara birthday ya kagui kange. And it is fun for them. Riwe murithia wa Boko. Na ngui etagwo Bosco. Na yona tu wanyi woya fanga kama tunaenda ona woya mukwa mwathi gotwira ngui icio cia gicagi by the kuhingura murango guo wona we nogora riu ni ramenya andu murathi undu kimikira bathi ndu yaciaritwo ri ndiri yathecwo ndu ndagitari ri kuga atia Nwanyita thia hari uratua thala na kwina ndahiria iraruga na irogi nicio aratengeria urona ikiruga kuigika nicio aratengeria kiriaga nyetha ngari na nyeki horo wa ngui urekera ngari ni gakuona ngari na igwa guthie kahinda tondu igitini gia thutha gakugutha ni renda guthie kahinda tutigikana nayo ngari imwe riu icio niguo ndakwira atiriri kwi maundu maingi muno taruo ko we ne ndore mena nyamu icio ndakwira citagwo chihuahua mekuo we wakinya ni horo wa gu celebrate ringi birthday ya chihuahua fulani they meet they are in a group WhatsApp group wasemanagia ukariga wa estate yanyu niki andu maroka na tugui kwina birthday ya kagui kumbe kwina birthday ya kagui andu anjirite itwaragwo thibitari ya kia burodi na ikomaga ndakwira ni ciandikagirwo gukoma ndagitharu cia ne ciandikagira gukoma ndauma hatha inya ndauma utuko anjirite hindi by then gukoma ut one night it was 10,000 no menya NHIF ndingiguteithia NHIF ndingirira gitanda then it used to be 10,000 yes na nitwaragwo by the way nitwaragwo nginya check up mundu akoya ngui yake tu akarora kandi akona ati rarikia immunization ya ni rucio muthenya uria ibatai gucoka guthii guthecu cindano wengi no izike cia kienyeji tenge ndiracemanĩtie na muthuri mũrata wako wĩtagwo Rũa ũgeithagia haha ambĩkĩrĩte ndo na agacoka akamĩoha na ngonia akamĩohera nduthi igũrũ tĩ nĩ yarĩa tũcui agĩkũmĩkia kĩoro rũĩ nĩ yarĩa tũcui icio itegwĩga cui gatũ itangĩkĩrĩa kĩndũ ta kĩu na ndĩngĩrĩa kĩndũ rũ ona kuhana atia uthiaga wathi supermarket wakora freezer kaingĩ na kaingĩ handũ hau ndũkoraga mũndũ no rĩrĩa ũgakora mũndũ rĩ nĩ ũkona mũndũ ũcio ndahana tawe there is a difference tondũ oka na trolley wanyita ona ũrĩa aranunga by the way cologne ĩrĩa hakĩte Anita. Sisi cia kwa waria. Asa kana cia kuihuria. Kana gagutaterio. Ndire cia kuihuria ile cioragĩrio bypass. Ndivyo. Na designer. Akarugama hau. Ukona riu kiria araruta hau ni dog food. Sausages. Bacon. Igacoka riu nyamu icio by the atware gwake athie igire. Acoke riu kuma hau arorage kandi. Ya thibitari. Ya guthecwo. Hey, people love dogs. No tikere movie do gota kwenda no kiendaga. Ate no thi supermarket ukora how hard dog food igura movie ate movie yakwa. Guizi yaku. Sausage. Guizi yaku. Yakwa sausage ndingio ona nginya egwita. Guizi yaku igere sausage ri. Thigicoka kwa nguregi. Tondu cingĩciũra na gũciũraga. No korirwo mwana akũrĩaga yagwa thĩ yagũndũ ati yarĩa sausage ngui ĩmenyerete ngima nyeni ume sausage na ihĩndĩ okorwo nĩ mbaru-inĩ nĩ rĩtherie ngui ĩrĩaga nyama ũngĩthĩnja nĩguo igua mũruke mwega wa nyama nĩ kũrĩa mathunya marĩa marutwo nĩmo ĩikagĩrio methĩ ĩkĩ ũrĩa gwĩka namo gwĩgũthĩnje agati kuona ngui Australia ciĩtagwo dingoes
Wero amra no aguyo Kata no gukuga. Na ndio no go wero aguici kio na ici mureta ici jama kai wero ri kutaka guye igakweria muici. We ndona go igeture ino. Iria muici. Ndi icio ni ture ina go ndona aginya video go igeria aici uraigwa movie ate ikurumeta mundu. Ega bejo kire nyone dore nyone ko leke kirato me kuge tigo gua ona nguku igakuga ona nguku igakwa na hindu irakuga inyitiriire kindu iragwa inyitiriire kindu na mutingo ehithite na nduraona ale nguku ate iguyo yakiri ya gicagiri tondu ona na guku Australia cietagwo dingos by then we cietagwo na ndiciragia ni imwe icio cia Australia cia githaka ri dingos ni imwe na ni gicokete riu ko ni ta guku ri igaicemania na nyamu ingi cietagwo njui ko ndi ukora tungika gwa karoro kona gaka ona tika mucie kagui ino ni nyamu ya githaka eno ugana ngui irakua kiondo uthie mugunda atumia acio mami aitu mekura gicagi ni mamenyerire rucini mundu akoya banga na ikonia na mukwa na ukona yakua kiondo muikuruke ona egithie tangatangerete menayo maruke nako gatinda kuu nake nginya riria riambata no ri muma mbere na thia ko mairigo-ini gako mairigo-ini gatinda hau utinda murorete kiihu kingi tuka hau kiihu gitengerete ndigutengeria aca ndi thie kunjita muthingo ehe mwene ekoragwo hana Scooby-Doo that was Scooby-Doo is a very funny dog but the kuria dume heshima na gui na wendo munene muno ate they are doing birthdays for them. Yes, ajua mudhuru wako murata wako yake akiuma muci no nginya ikorwo igari ni yake no itagwo bulldog ni juga no ere gakua mucinga no kithie nayo no igithie nayo singe tukuhurwo nayo tumuhurwo nayo. Asante sana. Asante sana. Oyeze etago borwa ja. Riboro etago from the media. She got my access from the media. Agero akaire tukau. Kare oka imagine. Ezi no etago love at first sight. Yes. Ka usiwali at first sight. Ka usiwali pre-planned kana na mundu tora ona matia bete kuonana. Itono naigwa mundu bathi-ini ri. Ne ahurirwo nao, ne ahurirwo. Yes. Ne muhiki uyu. Bathi-ini. Na magikiara rangia na ikimwira riu ati ni amwendete na mbura ikimuria ehe waruta namba cia kwakwa akimwira we tiga maundu maige it is from the media wanyita riu haruka kuria ruini ri wakigwa nginya machambiki ura mekumweterera agicoka agicaina kindu gitagwo autobiography citagwo autobiography kana biography citagwo ndui ni mundu leko uzainire mundu iga ndu akiririkana itijo icio agigicaina nginya guoko kiganda akimageithia cirona ngimwira no ngeithi njuru no tinatinia Kevin ni uraria muno na mwacambania mundu muthenya ucio kaithi no yacenjirie atia dunia ilibadilika. Yes, wacambania na mundu by the first time na ni akberia ukwira nyihanyihia kanua na ni aragwatha ni uraria muno no thaisio kwanza ni kutweka tunuete kila mcemania na that was a stranger, but you see these are things that we have seen. Yes, man maundu by the way ona ni ngoretwo ndimonete by the way ugakoraga ati mwacemania na mundu rege especially nyumba-ini ici cia ikeno irabu niko mwacemania ugakoraga ati riu ugakoraga ati hey your friend no anyita your friend ri ni agwitanite ngitiguo ni agwitite ndungata etanari uri onange ogwititwa igande guka ewika rege ni hinda ria mbere Ranyita. Yes. Maybe it is the first meeting. Maracemania na uria. Na koguo uria kona atiriri. Ndigothie de wika. Na kiagetana. Na kiakamura data lakini but I'm coming with my friend. Yes, no problem. It's okay. No problem.
Yes. Amwambia akuje. Yes. Yes. And they come. Yes. Wanyita. Leo motondo mukiri ohari ali. Na mwena mwitani ri. Tuona githe matiangirandi. Na we mwitani ni murata waku. Ni murata waku. Yes. Wanyita. Mwitani ni murata waku. Wage ikara hau ri. Aria magikiaria we ni ugwikirira uyu. Asa. No mukwaria. Na ithe tiwambie kumuhoya kiria materoko. Teroko. Ma communication numbers. Ndio ndo ma communication. Yes. Mwake aberia gwika atia? Kwaria. Gutereta. Niketa za social place. Exactly. Yes. Na tondu wanyua ciugo itikoragwo na kiria ri. Itikona mihingo ri. Niurakira nake kaundu ena kori na niurakimuona ari. Ni ukiambia ukimwira uri urona muthaka. You looking beautiful and in fact that dress. Let me tell you. Inakutoa vizuri sana. Inakuhug vipoa. Yes. Very beautiful. Hata kwaje ukiambia kumwira atiri it is making me jealous. Ati venye hiyo dress imekuhug ina ni make me feel jealous. Ndetigu. Ati imekuhug. Ni wale muhagite. Kaisio kile chigo jagati ai. We do maundu maya we. Wewe imekuhug. Venye hiyo dress imekuhug. Yes. I am telling you, it's making me feel jealous. Envious. Ndio ukiona. Yes. Leo nake na rwibona rwo tondu agikati. No ruracika. Kiria murakinywa nakio no kiroka. Ginyona ni ugeira mayo mamitirie. Atiriri. Eno ni hana ho maundu mani maundu meru. Ile tiguo. Yes. Na ni uragenda gugitiga mbica njega. Gumo. Na mbica njega. Eko. Unajitoa muhanga. Kuko kujitoa muhanga. Ana kuri ando maletwo. Akakwire. Ndio kwaja muraria by the way ginya mukagambania hi. Ni mumenyanire. Mumenyanire na mose jadi ginya namba. Ginya mwamberia kurania ma profession. Exactly. Leo nige nake DJ kuria nake ri. Ni ma love song. Nake DJ ni tari. Ni ta mararia wega na saitani. Malaikaro maka exchange messages. Tondu nyimbo ira nacio iroka. Na iria cio. Yes. Wakea mundu. Ndetiguo. Kwaya mundu. Ukamumagaria gwathi haria kiria itagwo dance floor. Mukamberia kuviririkania hau ugo turimo na githiro ukiona na ne oyo ikinya na beat sawa gacoka ru ningi mugacoka mugaikara thi. Yes. Rau thina ukaga atiriri kino mathaa mathaa ithano ri ni hacokaga ringi na ringi mathaa-ini ta macio ri ni hari mburiri na cicomoka andu menya kura icomokaga muwaire nacio agaciuma ngothoni agaciuma ngako wanyita we mundu wenjaga we karadi. Yes. Na ni makuwe. Wanyita. Kwa Mansaimo ni aje. Macoka moka magaikara riu hau. Melano ira ingiha na yura. Edi. Rimwe ndo nana. Ni moka riu. Ni makiria. Tumetaga ni ma old school. Yes. Andu atene. Ndo kuona. Maikangetie tumia. Na riu no agia na we na nganya. Ni muwaine audu mutiwaine. Mwagambiria story. No amenya attention ni ambiria kwehera. Kuri uria riu. Ni. Na mgiya ni moko dancete. Tondu ania riu ni arataku. Kone nyitanirio. Kwani umeboeka kama ni nini? Akona kumau. Waza pama ama ni kulewa kameshika. Kumau ukono ya thimu. Ayetete githi. Tigoitia tegithi. Niwe arandikira. Akwera kithi njoru nyihanyihie kiveno. Riu naya moka. Naya moka. Tondu aya nao maratinda mekwa muthenya ucio ngiwe watutigira gukwe ni ng'ano ndakorire thimu ndona njora ndunahurira kunjuria kukwiraga atia ugakioya thimu ugakirora message Ogora. Na ihenya ukamwandikira I'm really sorry Pole. But these are my friends. I'm really sorry. Kuma hau riu ugekunja. Ukamberia gucokia attention. No ndo tikwetuo gwituite tondu ari ni arata ni mburiria arata aku. Ugacokia attention ni hari. Yes. That's how soldiers are killed in the battlefield. In the battlefield. That's how they die.
You become weak on both sides. Wabiria kwa mukira command from your juniors. Yes. You die. Ado akoma command. No mara you die. Na wewe ipata vile uri hala. No la guthitereke. Na no na by the way mundu ne ukora by the way wakora mundu ucio na ni arakara pio. Yes. Amekasirika by the way. No kaigwa ni ambia kuruka ruka uyu ungi. Mathie. Ititishie taxi. Itishie taxi twende. Tuthie. Ni arakarire. Yes. Ito ni ho kandu angi. Attention ni atuika divided. Yes. Ni ho kariwa andu angi. No na tamu araimu muno. Ni mwatonya na pio riu. Yes. Andu ni muwaine. Ni muraria ndeto cia ihinda riu ringi na ringi monanete. Exactly. Ukaigwa by the era ucio ngi. No kona othe mathie. Magokira makoya to bagi. Mukararira. Mukaingira haga zone. Mukaingira haga zone. My friend zone. Na kara. Tondu aya ngi ni aratari maroka kuigo mukiaria uria muonanaga na kuria muonanagia. Exactly. Na ndeto iria mwaragira muraria. Na tondu ukurehetwo nake ni murata wa uyu ri. Na githe tiguo. Riu nake no ginya comply. Yes. Ne kumura kamura acha twende tu by the way. Na the following day mwatuika ni mukwarania na mundu ucio. Ni ukuigwa kwira tondu. Kakura tiri okay fine we si mbaya lakini hao ma friends zako by the way na venye wana shout wana shout very jealous. Kwanza huyo dem ambaye alikuwa na nini ita watu adanya mwenye alikuwa na gap kwa meno huyo by the way kama tukari call yani alikuwa anaongea tu ati kwani nyinyi wao mnatembea na marafiki aina gani? Really? Ato itojo mundu ka na hota uthi bathi makana agukura as it is. Ati awa mama by the hata nilishtuka batebaga na wasoso yani hao si mashosho. Hata hiyo club by the way mlikuwa mmetupeleka pale mimi sijaenda huko na sitawahi tena. Hiyo sio club ya nini ya mtu wa hadhi yangu mimi kwanza niwe mwenyewe na hiko okire na kabagi ka makeup mbele na bagi ya makeup kana mokire na nduthi Ora gutwaniza mokire na nduthi na leo gwikirite gikuvia Akora hiyo club si club Afrika. Uko ndiko ashushu amathi. Waragoira. Uko ndiko amathi. By the way kama tutai ever meet again. I see your place. Not la place like me I've never done anything below Kiambu Road. Na hiyo Kiambu Road ndio ile chini sana nimefanya. And I hate clubs ama stairs. Atawastairs. Era kogira. Okorekera bato iguru ni lift. Konyita. Okorekera iguru ni lift. Ekoinya. Ekoinya ke gorofa ya Kanana. Ekoinya. Wena ora mwitire kundu athie nyitiriire mugogo. Mamu ikorathie nyitire aritagira mugogo. Kitagagwe. Nigetha mbate. Ano asemania na mundu uraharuka nake ena mathani maririrwo nyama na ikombe cia thubu ukaba kumuhera ugu ndagakuutithie akuutithie tondu thani iyo ire nyama mairio guku na muthenya wa mbere no munene ora ikirira macheo macio agikokire na kabagi kena lipstick kana nyama ita lip balm ndari kindu kingokire nakio ndari kindu kingi no ni ambiririe kwikirira irathi kana ni ambia gugwatha nawe ugathikiriria tondu from okiambiriria otoria gwatari otoria gwaikara ugakorwo riu mukanyitana muri eri muri andu aya eri yes mukanyitana murata waku nawe mukanyitana yes turamuona bypass mukambiriria kwa gata mĩeri 3 mucokaga mwahara tondu umwero motoro irabu icio mwero at the bar next door na ndio ogire gwathana that place by the way so smoky unaona aje ati nyama inachoma
kama pale sasa hiyo nikifika kutoka hapa nitatoka nikinuka moshi kama ni mimi nilikuwa nachomwa nikanoka bakori atiriri okay fine ati this is a danger place huko hakuna wezi nadhani unaongea geiwo hii place hata inakaaje sasa how do you settle here yes unaweza gaje na hapa sasa ndio unasemanga unashidaka ukiniambia utanipeleka nikule nyama kwa by the way ukakerate wewe usikuwa na wasiwasi ile nyama kwanza nimeweka choma sufuria ile kuna choma sufuria wacha utaona ati choma what yani gani au galabio mongo akanegero kadhiti unapanga tutesa vieti ndo wala ikinyeta huko adwaria kwa maiko mukali choma sufuria akanegero kadhiti keule moko kona gachoka bagi ni kakaruta wipes isi yako ehura wega nyama egoka yes rovaoine kakaruma pieces cigana igere agora gatingota kuria nyama teo ndio na mwena muramitindika ona ni mwamba gukira asante sana very good yes it's another day man yes another week yes na hemona kedera go ora kedera gwa gedia muno ndakira ndaiga kira ndu manari akiori acoka turania na riwa riri rakorwo ri kuori ona kwenda menyerere akomborete handu agicoka riu mathaini ati muthenya wa Saturday mathaini ma kindu thaa 7 akauma hau akomborete niwe ocio agatuikania manyumba-ini ahitukite athiite nginya migunda-ini andu ahitukite no athie ku athie gwa Cibu athie gucuka u kana kuripota u ndi athie gwa Cibu ri athie gwa Cibu ikora nene gukora Cibu akimukora akimwira munene ndoka tondu wa riri gwakwa there is a very big problem gwakwa ni na my wife ri tutiraiguithania na ni ndakorwo ndauma nyumba na ndenda muthie munjehererie mutumia ucio tondu ni ngumugera ngero anyita tene gwikaja ngumugera ngero na ithiru ticibo akiyana na muthigari mathie kwa mathire makya athigari mathie kwa mwanake makemenya niki giki gyatuma mwanake ende kugera na ngero makinya ria makinyire ri na ndio ngeru magicoka ati mwanake arathia akirite na ndararia na nigucoka maracoka ore egukite niguo macokete ri matiagithie kwa mwanake makinya magera mwanake acoka muhuko akihingwa akiruta savi akihingura nyumba na ithe ndugugicira mutumia ni muhingire yes ahingirwo ku kuu thiini ahingura ria mwanake ahingurire ri agicoka akiingira mwanake akiingira ri nake Cibu ri mena muthigari na githima tietereire haha nja metereire haha nja nigetha ati mwanake akiume na mutumia kana akimere karibu ingirai metereire nuthu ithaa hauja tiri mundu rauma au tiri mundu magambia ukihura riu na wandu riu aingirira na hinga na wandu ri andu na githe ndukino kugire na andu aitura magikiona Cibu na muthigari no nginya mende kumenya niki riu maraigwa aragutha makiugaga fungua tondu riu Cibu nake riu areciria no nginya akorwo mutumia ni kuraga areka atia aroragwo ito ne ukiritwo ati ukaimo murute kana ndimugere ngero exactly riu na wandu aria maroka mareciria mwanake ni ureka atia uranyitwo no anyita riu nginya Cibu akioria andu acio mari how curious akimoria atiriri na huyu kijana anaitwa nani makimwira uri etagwo na sasa amekuja ametwambia wako na shida na bibi andu othe makoria ti bibi ametoa bibi wapi tidaikanete anyuire bangi akihikania na makija na bara aikona kire hingira ni mutumia arahura akomora Cibu keiguaga
Kidukuru. Tenda zokia ko higora. Yes. Tenda ko higora. Reko higora. Higora ria higorire ri. Cibu acothia thiini ri. Akona ona hena muikori. Muiko gwo mwenje ri. We ngima-ini. Koguo we ahingirire anahagira mai. Ni ngima areka atia? Arathonga. Riu ona makimwita ri. We ona ndari kou. Orio ri. Augire okiuria thire ati we si unajua si umekuwa ukisikia tukigonga. Akimwera bana mimi nasikia mnagonga kwa neighbor hata nilikuwa nakuja kuangalia niwasaidie. Ana munyita. Wana mukela. Dale mutumia. Yes. Dale mutumia. Nestress ya ivorori uyu. Na mental problem. Yes. Ile ona igwa zikirwo. Nicio icio ri. Agacoka akaguzia vangi. Agacoka guzia ndi anyuite vangi. Yo ne vangi. Kana kiria huthirite. Niko tikitu kigio ne vangi. Akahigania, akahitania na mutumia. Na akagira Cibu ndakora ke mutumia. Mundu mwega. Na akagira Cibu mundu mwana ndo ri. Andu hamo ukihora mutumia. Mucoka wohore. Agikai kanithiro ona yakwa ni mundu mwega. Agukoro ithenema. Kugira Cibu ati ndakoragira mutumia nyumba. Agukoro ithenema. Is unheard of. Yes. Unheard of. Ati wagira Cibu. Na tiete Cibu ari next door. Ti next door. Ni kundu uratuikania. Ni wandu urathika distance. Na mugoka nake na muthigari. No gathi ukamuiguithia nginya Cibu akona atige maundu make na ni schedule ya Cibu rekoragwo hana. Na nwamenya kaingĩ na kaingĩ Saturday ũgĩthie kĩrĩa-inĩ to ethagwo atĩa to police post to post kwa Cibu. Ũgĩthie post. Tuge no koti kwa Cibu nĩ post ya hau hanyu. Nĩ thigari igĩrĩ kana ithatũ. Yes. Saturday by the kaingĩ na kaingĩ mathaa ta macio rĩ. Ũkoraga matikona uniform. Wanyita. Kwa ngwĩcia mũthigari ũkĩrĩa kire rĩ. We no mavegwe kire atia? Oire. Na mucinga. Ono ko ndari mucinga. Aground. Ndari gero. Magithie na Cibu. Na Cibu lake ndari na kiria. Yes. No tondu ni Cibu ri. Ni mundu wikaine ri. Na ndu maramenya ucio ni Cibu ri. Kogweta muthigari no guthia hata kundetona ti kunyita criminal. It's not. Ti criminal kwa utire kendo rathi ate kuhura rithathi kana andu. Ona rage kwa miciga yake. Ni guthie tu oguka ate ukai mumurute itana mugera ngero. Ni ukai mumweheri. Kogore kumenana mahitanirie. Mutira na mundu murakibatara miciga ya kuruta wira ucio. You don't need. Kana ndiria kana kindu kuru kemura abe amurugira muira arute tu Cibu. Andu othe moragia atiriri ati bibi amato happy bibi ati uo tunamjua ndio atumia nao ni moi yes ati uo tunamjua ni kijana mzuri anaangana bibi hata huku kwa kazi jaiona msichana akiingia hiyo mlango hatujawahi na niagira Cibu kuna ndumena thina wa meciria nginya kone arakunyirwo kanyamu ndokiruta Cibu kuguo nginya gukunye kindu nigetha ugie mutwe mwega tondu Cibu ona niegwetha kiria niegwetha kanyamu angigutindika nako mbere yes oka unyuite ri niegwetha gake nigetha gutindike nako tondu murutithitie wira tocio ri na muthigari post kwanja kwaja magacoka makaigua ati wihingirite na marahura murango ndurahingura ti ndurahingura wewe busy ukiruga ngima we busy ku theirio ukiruga ngima na ti nyumba ya ma bedroom aza ni room kare kamo gakoragwo ati bedroom we hau rigone haha na wina gateo hau ni room na kuu nikuo kirite ki yes na nduramaigua na kwajo menye ni Saturday Tuna mathina by the way. Izo no wake. Uraima Cibu akiuma post-ini kana kuria wabici-ini yake. Mena muthigari maandamanite uguo makionaga mwanake ari mbere. Riu makiumanite uguo. Ni anaona kuhiuha. Nigetha ndagakinye mbere akiurage mutumia. Ndagakinye mbere urage mutumia. Kumbe ndari. Aramarehete hake nja.
kale he thirikari ndoi office ya Cibu ko ari office of the president. Yes. Ari heto the maki wa president akeja arugamirwo aruge ngima hingirite aruge ngima na ndoi mati arekire he ndoi aigora Tawara kare aigorire kwenda bakugutho higirite twere twega to muri aki oge muri aki Cibu mwira muru ni undu wa kunywa tubangi ne bangi bangi ona ya mundu maundu maingi muno akirite nyumba hi agucirie akira nyumba uguo kiona mutumia wake kana mutumia wake ikarite hau uguo kimwira ndakumurugira ngima umuthi ndaruga ngima akimanyana gucuka magikania ciugo akimwira ndathie gwita Cibu oke kurute guko tondu ndi wona ndagukora no ngukuraga nakigira Cibu no, these by the very interesting. No, people need to reduce whatever they are consuming. Yes. Tondu consumption ni njuru muno iguru muno. Iguru muno. Tukiugia atia. Aigo mathena makigihire. Yes. Things are getting tough day by day. Safi. Asante sana ni mitambo ina yakamemeka kama gini geto Mansaimo nina ni geto Kata toke homoka safi muthenya mwega tariki nacio ni 5 February kana mweri wa 2 mwaka wa 2024 agihoka ati thutha wa weekend maundu makumakire sawa na ni maruga imega ikuririkania titoro na thedi tuoka nacio cia kunegereria aturaria oro wa shiringi ginenge shiringi 20,000 Kenya shillings na besha istwabagiria ucinegana oreo ane amutwe na andu 10 aria turathi na mbere tutamburukirie ndagika besha ici ngwiraga munyaka wi mbere ya kahinga riu kazi kwako na njira guthi hara ha paybill wekira paybill number 9155 account wekira kiugo kameme amount shiringi 99 ithio tukunegereria ri 20,000 nyoni amuthe kuria matangire matinda marurunganite kuria Kibori kabarabara kau uguo ri mena barabara maiga hu irathukia ihiko ndi ndaigua uguo barabara ya matangire irathukia ihiko no ithukie atumia marauga atiri ithuĩ twakĩra ndi ũguo mĩciĩ ri tutirakorwo twĩ harĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa kũrũga rũgio nĩ kuo igũrũ tũgĩkaga atĩa tũkĩigagwo thĩ twagĩkinya rĩ rĩu tũtirĩ ũndũ tũngĩhota rĩu atĩ athuri nĩ maroneka makĩregera mũno area ya Spur Mall tondũ rĩu ĩyo nĩyo rami ĩyo nĩ rami-inĩ mararegera area ĩyo asante na nditane muno mathi haria mathire ri no mena mburi ngongo mena kaburi ngongo agaturume na ni aga muno by the way ni megwira nginya soja makera soja atiriri utororere ngari-inĩ ĩrĩa ngari o ri na githirona hena ki hena mburi hau we utororere sawa na kesoja kimera ni sawa makiwatonya makiambiriria gwika atia ukerura igikinya kindu thaa 5:30 magicira wega twike atia toinuke riu na makera no wega reke mainuke niciambatira cia rugongo coka iguru riu magikura moka ndira mokire ri no kurumia gari na gwika atia na gukura magithiira wanyita muthuri uyu ona kinya gwake ri ndarorire mburi kana ena mburi kana ndari ni ariganirwo akinya we akingira na agikoma the following day okirari niguo ndirikanire na ndirari naki ndirahetwo mburi wanyita kendore ndwira na imwana akioya thimu agitana mungania teko guo itathi hau ngari-inĩ mburi hau ri na ni sorry muno mburi hau umirute umeikie ki kuria kiugo wanyita ikio kiugo
mwanake agithii athii ri akimuhurira akimuria waiga mburi iha hau ngari ni we na ni kiutaranyi kiutaiguaga akimuria thiini kana nja kai mburi ngikorwo thiini akimwira haha no kamukanda ke haha ate mburi guthie ku no we ora omathaki oirie kumenya atia aigo mwe ani oro ndoi kuria mburi athi ni kimenya atia na mwe kamukanda keho kogo tete ni wasimani agiwate ate asoka kuria aratigite wasimani hine maramirutite makamioherera handu mburi bathio kuria athie Rora. Oi. Mburi bathio kuria yathire. Kana kuyohora. Igikura. Kana kuohoro. No ajiraga kamathabu make wega ri. Kuma bayo mari ri. Ndari handu akiri atia? Arugamire. Kwa athire nginya mucii. Wanyita? Yes. Na agithi na athire direct mucii nginya mucii. Honda handu akiri atia? Arugamire. Riu kai makoranagia no ngimakorania atiri we ni uramionire tukiuma. Ni ndineciria horo wayo. That was the statement. Ndio turagitindekiria muno kogo ndineciria kurora. Athigirwo kamuganda kuria mburi yagiire ri ndoi na ndone tigete na wasimani wambiririe kudauti ningi wasimani wareke mundu akingire akimiohore atige kamukwa mikie ati amirute ngari iguru ne hinya muno mundu akiya mburi atige kamukwa no iciara twi nao ni aganu nimekora mwena uri kuhoka na ihenya akona hale no ni kiala kiho no kunyururukia agere kunyururukia mburi arutere mutwe atige mukanda hau aikia buti akorite kana nduthi kana nduthi athie kuria arathi muthuri ucio augaga ndangihota kwira uria gwathire na mbere tondu riu nayo ukihetwo ni kiria ukihetwo ni muthuri ndungimwira ati na kaburi kana waheire ri ni karorire ati akinyirie mukanda ndukira mundu ndungimwira ona riu na no ko ringi agucagurire gatagati ka iria ciariho iria agucagurire ni iria amenyaga for sure ni gukuhe ruciaro rwega muno ni breed iria yo breed njaga biu ni wakuhorithirie we nawe na njohi ciaku ri andu bangeragie no mburi kurigana na raithi muno buti kana ngongo ona nguku uthiete gicagi ugaikirio ti nguku ati nyita no thio otwarire nyina wa andu agutherũkĩrie gathubu ukamikia buti wacoka watuĩka ati wina njĩra ũragera ucio murata wakwa kwanja ucio nake ucio ni mukari Sera kari mukari ucio ni aria kuwa nguku kuma handu agekirwo nguku akamikia buti andu yoka gegenagenaga aya agacoka akona wega ri agioka ri no nginya mbe ahutie keno yetigu akiwarugama hau keno riu gukiuma hau ndoni highway bakirugama hau agicoka akiona ndingithi uguo agiciria rugame haria turako ithe ndwahona na githe mathaa to marathi aroka kurikiriria haha kindu 10 ri niguo ka kurikiriria iria ya bypass ndaikara kuraihu na hau wanyita indo nguku inogire na yanoga ihorera riu ya horera na no ebuti the following day ri ndekuririkana uhoro wa nguku aca na yo nguku ri yakira yona ndiri na mwene ri igikuithia kiita ekiuraga gugikua gucia ni kirugari kiu na gukorwo atiriri ikitio na nuthu iki iratathini so ikinoga gwiciria muno to an extent igikate igikua aya na igikua na mundu wakwa ri buti ndaratindanira nayo ikiragithia ukirora buti uthia kugira kia buti no guikara muno wega no ikaraga pio ugithie kugira ki thutha kindu ta thiko ithatu ri mutumia wa ngana no amurire niki kiranunga ngari-ini makiambiriria gwetha ndui nayo njohi ni kaundu itharagia memory wega proper
bakiambiriria gwetha ni gwetha rungu rwaite akana ko mutumia ndagaya kero kiranuka magathie kuria groove box ine athie takinya kahigura mwena wa engine ikora kahembe ekwireire hau rĩrĩa mahingũrire buti rĩ ya ngari rĩ mutumia no kũmakamakire kũkwĩra ngũkũngũririe atĩrĩ wa Joyce ngũkũ ekwereire buti akiwa ai rĩu ĩno nginya mathĩ angĩmenya eno ndakenairwo o Saturday ndanairwo Saturday gicagi ndari twanjuka ndimurehera tunywe ati therukirio nywe gathubu na Wednesday riu ndariganĩirwo akera mutumia atĩ mũthenya ndĩrahingire icicio ndĩrarigwo naniĩ nĩkĩ kĩranunga makecoke korwo nĩ ngari iria ithambagĩrio mũciĩ kana gathambio o igũrũ tu ĩthambagĩrio mũciĩ oro igũrũ gũitĩrĩrio tũmaĩ korwo ti handũ gathiĩ kawoci-inĩ gũtirĩ athuri moria mahogage ũhoro nĩmegũkwĩra ũguo mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ai nĩ ndagĩikarire na andũ mandanetwo nĩ mathĩ mweri ikĩbutha ciabuthĩire buti ikariganĩra asante sana Steve Kamau tiora muthoreko wa Mercedes ni arajera aheirwo kanyau gakwĩrĩire buti kanyau agora ngari kwanza icio igwe thambagĩrio mũciĩ imagine kanyau yes wayo kanyau kahurukira kahũta akwĩra buti na rugari gacoka kanunga tondũ rĩu rĩ arĩa ngari ĩthiaga ũthiaga kũiga ngari yaku rĩ riũa-inĩ koragwo nĩ rugari kanyau that's a nice one. Yes. No andũ rĩ tũindo we nĩ tũriganĩire we mũno nĩ tũriganĩire no nyau rĩ is extreme. Yes. Tukite ati wayo yariganĩra buti. That's extreme. Yes. Ndũrĩ ndũngĩka asa gũtirĩ ndũĩ thĩna ũrĩa twĩkaga na arũme thĩna wa arũme ũkoragwo arĩ ũmwe mũndũ ũyũ athiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ nĩkuo athiĩ. Yes. Ona kĩndũ kĩega ona rĩngĩ agũra ekĩrĩrwo buti no anyita. Yes. Rĩu kuma hau na macohi make agĩũka na macohi make rĩ akiuga gũkinya bypass akoragwo atharũkĩte na ririkanaga buti kwĩna kĩ kana kĩndũ atigĩirwo kana kĩndũ ekũnengeretwo kaingĩ na kaingĩ nĩũkoraga atĩ ona wĩna indo tondũ indo ciothe ndũigĩte buti rĩ koguo rĩngĩ wĩna indo ũigĩte gũkũ itĩ-inĩ cia ngari rĩngĩ uma kwanyu nĩũkũhetwo tũnyamũ tũbane ta tũtũma na marigũ kana nĩũkire ũkĩgũraga marigũ meru kana nyanya icio ndũthiaga kũiga buti. Aca indo cia buti ikoragwo mostly nĩ indo iria angĩkorwo ndũrĩ wĩna andũ ngari-inĩ kana hihi kuma mũciĩ kĩrĩa gĩthire gĩoka ko hauma na igwa na wĩna andũ ngari-inĩ nĩ hinya mũno mũkĩriganĩrwo wĩna nyau buti tondũ no nginya magĩcoka no ũrĩrora nĩ hinya mũno. Asante na your brother wake akĩmũtwarĩra ndagĩtarĩ akarutwo higo acokerio higo nyambire mĩige fridge kũmenya ũrĩa ngwĩka nayo. Atĩrĩrĩ ndũkeheane mũno karũgano kaheanagwo by the way karũgano gaka rĩrĩ gakairĩtu kamwe gaciarĩtwo atĩ kega tumumu and it's a story by the way. Yes. Gaciarĩtwo kega tumumu and gacokire gakienda na kamwana kangĩ no kamwana kau nako rĩ karĩ na ritho rĩmwe wanyita rĩu maikara thĩ rĩ kairĩtu gaka kamwĩraga atĩ I wish nĩũkohote gwĩka atĩa kuona so rĩrĩa thutha wa ihinda rĩ kamwana gaikira gakiuga atĩrĩ na tondũ mũirĩtu nĩguo anyendire rĩ na nĩguo twendanĩte rĩ na ũndũ ũcio tu noguo eriragĩria rĩ kaitangĩ mũno ndonetera ritho na no aigua ũrĩa ũrandonetie na rĩmwe koguo arutwo aheana nĩ ũguo agũtigwo atarĩ wenda kona nake nĩ tondũ nĩonete ihinda rĩho nake kairĩtu gaka nĩakendete nako kone hanini kone thĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na andũ arĩa makoragwo mahana. Oh yes gĩtiguo na magathiĩ
thibitari gakirutwo kada kurutwo ritho kairitu gagikatia gagikirwo kada gitigete kuona kairitu gakiambiriria kuona niguo konire kada ona ndiko handsome Gala kore anu miake bare ithuri. Yakonire kwina andu mena ma abs. Etiga kadare ari utondo ne atweka getu. Agana kirigwa nduraga na jongi. Gubele ko kuri aru miathaka gukunja. Ndiraigwa rugwitio rera rauga. Etiririkana rira warwarite. Ndarutirwo thakame ogikirwo. No we hakuhe gukua kwanja. No kanuma riu. Tono waririo kihuna. Yes. Ewe ngena ringiri. We, tenda we manenda zako. No ritho ndukaheane. Ndugeke undu ngituma ati mundu ucio angika undu contrary to ria ureciria ati ni uguturona ruo ruingi ngoro ona higo taru tuge ati urando ni tira yu girlfriend higo tondu riu ni agiukite na tuthie twathimo gwatuika ati ni yakwa no imuteithie na ni girlfriend ti mundu hikithie mwena ciana nake yes umuhe higo that's when your ancestors will be looking at you and laughing. Wondering what a crazy mind and a man you are. Yes. Kona tari itheru. Andu athiruka na thake nao. Kugaruruka. Ukumuhe higo no choke murage political rallies. Yes. Aigo ne yaku arahumithia.